Presentation ta icio tũkoragwo tũgĩthomithia atĩ mũndũ nĩ kũigua aiguire na agĩtwara na akĩmenya ihi ona ndĩrirwo nĩ mũrata wakwa. So this is a very good program na tũkũmĩhoera ĩthiĩ na mbere. Ũhoro wa cukari nĩ tũgaire tũkiuga mũndũ diabetes type 1 nĩ arĩa makuhĩrĩirie mĩaka kuma 0 nginya 30, na tũraugĩte rĩu nĩ kũgĩte na diabetes angĩ tũtararĩ nao tene, hau ũguo between 30 na hau gũthiĩ igũrũ hanini, tũkamĩta LANDA, latent onset diabetes in adults. Na rĩu diabetes type 2 tũgakiuga nĩ andũ akũrũ, andũ makinyĩtie mĩaka makĩria ya 30, 40 gũthiĩ na igũrũ. No niĩ ĩrĩa ndĩrekĩrĩra emphasis ũmũthĩ nĩ mũndũ ũkinyĩtie diabetes agĩthiĩ kũritaya, na nĩ ũndũ tũrona wa kĩeha mũno, mũndũ atũrĩte arutĩte mawĩra ma thirikari, aingĩ maikarĩire mawabici, mawĩra manene, no mũndũ ũcio agĩũka kũritaya agakorwo na diabetes. Na hau nĩho ngwenda tũrore mũno. Mũndũ ũcio agĩũka kũritaya agĩa na diabetes, nĩ kuoneka retirement benefit yake ndĩngĩũka wega, tondũ a lot of money ta iria rĩu tũkũrĩhwo nĩ ũndũ wa kũritaya, LAPSSET, LAPTrust, Local Authority Pension Fund, atĩ cigũthirĩra kwĩ mandagĩtarĩ. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Mbegũ ĩyo twahandire twandĩkwo rĩ, nĩyo ĩratũnengereria maciaro. Ũguo tũrakorwo na kĩndũ tũgwĩta risk factors iria iratũma andũ magĩũka harĩa kũritaya Mĩaka igana ũguo? Mĩaka 60, ciakĩritaya na 60. Ah, ũkona andũ aingĩ matikũhota kũritaya, nĩ marahoya early retirement nĩ ũndũ wa illness. Andũ aingĩ nĩ marakuĩra wabici na 55 nĩ ũndũ wa stroke, hypertension, diabetes kana amputated foot. Amputated foot. Kũgũrũ gũgatinio nĩ ũndũ wa Amputated foot, yes. Nĩ ũndũ wa kĩronda, kana mũndũ ũcio arĩ on dialysis. By the way, nĩ arathambio higo. Na mũndũ ũcio kana nĩ araritaire no ndanaikara mũno. Harĩ njamba ĩngĩ ĩheaga mastori, ĩranjĩraga atĩrĩrĩ, na nga nĩ ndĩũka nayo gũkũ mũthenya ũmwe, atĩ ũngĩigua mũndũ agirio kũnyua njohi, agirio nyama, ndaikaraga mũno atakuĩte kuĩte. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, agiragio tondũ already nĩ mũrwaru, atĩ nona ng'ania atigire njohi agĩkua. Ũguo gũtiga njohi mũndũ no gũkua akuaga? Aca, atigithirio tondũ arĩ mũrwaru, ũguo agĩte gũtiga tene. Nĩona, eh? Rĩu nĩho ngwendaga tũbangĩre nyamũ ĩno, tũmĩrore atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka twarerire kuma hĩndĩ ĩrĩa twandĩkirwo na nĩko tũikaragĩra rĩ, nĩ kagatũrehera mũrimũ wa cukari na nĩ ũkagiria to enjoy our benefit. Kana kũheaga ndagĩtarĩ mawatho atĩ niĩ ndĩrerire ndagĩtarĩ ahingĩre kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, atigie nyamũ Haya, hau. Kwanja atumia atĩ rĩu kanyama ũkona ndinerwo. Rĩu ũkona the risk factor ici rĩ, tũgũcirora cirĩ inya. Inya. No tũgũcoka tuongerere ingĩ ithatũ. Harĩ andũ akũrũ. 60 risk and factor above. Nĩcio cimakinyĩtie haha. Risk factor ici nĩcio cirakũria cukari ũyũ wa rĩu tũgĩkũra, ona ndĩho tondũ tũgũkorwo tũikarĩire thĩinĩ wa risk factor. Ona nĩ ũkwĩrora harĩa wĩikarĩire mwĩna ciriciri rĩu mũkwĩrora rĩrĩ. Wa mbere, risk factor ĩrĩa nene biũ ĩraciara mũrimũ wa cukari nĩ unhealthy diet. Unhealthy diet, irio iria tũrarĩa nĩ ikoretwo ciũranĩtwo na cultural values citũ. Ũguo nĩ twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo enculturalization. What? Tũgacenjia culture citũ, tũkoya culture cia andũ angĩ. Arũra. Mũgĩkũyũ rĩ, agĩrĩire kũrĩaga irio ciaumĩte mũgũnda, mũgũnda warĩ wa kĩmerera, ũtarĩ na chemical compound, from fertilizer to the chemical kũrĩma irio. Nĩ twarĩ na mbembe citũ cia gĩthigũ, nĩ twarĩ na marenge, nĩ twarĩ na nyeni. Ũguo nĩ kwarĩ na irio cia gũkimwo, mũkimo, Na itaha. ndũma. Ndũma, marigũ ma kũhĩhia, ngwaci, irigũ rĩa mũraru, waru ĩtarĩ thithe ya irigũ cia kũhĩhia. Marigũ ma gĩkũyũ, waru, na irio icio ciakoragwo ciumĩte irimĩtwo organically. Na ũcũrũ wa mũkio. Na ũcũrũ wa mũkio. Na cirarĩmwo na mai ma mbũri kana na thumu wa mbũri. Ĩĩ, na mũndũ ũrĩa aokĩra kĩroko ambaga kũrĩa akahũna. Pa. Agĩcoka gũthiĩ nĩ akuaga irio ciake iria akoragwo na kondo gake ga gũkua, arĩrĩa harĩa thaa 7 na atindĩke. Irio iria ciake nĩ ciakoragwo iharĩkĩrĩire wega, na nĩ kwarĩ na ũingĩ wa ũkĩ. Ũkĩ is therapeutic. Ona hĩndĩ ĩrĩa mageragia gwĩcirĩria ũhoro wa njohi, ndĩarĩ mĩnyuĩre ya tene ta ĩrĩa ĩranyuo thaa ici, and even the healthy. Tũgĩcoka haha irio rĩ, irio iria ciroka nyingĩ nĩ irakorwo na preservative, ũguo indo icio ciothe tũraciĩkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Andũ arĩa nao tũraruta wĩra nĩ tũracenjia tũgakorwo na indo ciĩna cumbĩ mũingĩ. Tũrĩaga kĩ twĩ taũni? Chipo. Na kĩ kĩngĩ? Na kagũkũ karĩa ga gũthiũrũrũka chi. Haya, hihi ndĩrakinyire atĩ nginya andũ a ngũkũ nĩ maratũhĩtĩirie, tondũ ngũkũ nĩgetha ĩingĩre thĩinĩ wa market njega nĩ yongagĩrĩrwo inoculation handũ hendungwo once, ĩkadungwo rĩngĩ, ũguo ĩgakorwo na chemical value yayo ĩkaingĩha nĩgetha variance ihote kũingĩra. Variance nĩ ngũkũ ici nĩ cianyihia weight na ngũkũ ici nĩ ciaingĩhia weight, no ici ciĩ gatagatĩ nĩcio cikũgũrwo. Rĩu igakorwo ciothe nĩ iragũrwo, gũtirĩ iranyihia weight ikagũrwo. The chemical compound ĩrĩa ĩraingĩra thĩinĩ wa food production, it's very heavy. No ũgacoka ũgakora mũrũgamĩrĩri ũrĩa wĩikarĩte kĩhingo-inĩ gĩa thoko kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩmandwo nĩ county government, MCAs mekĩre watho tũhote kũ receive good quality of food. Ona mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkoria rũciũ, mũhũrĩre thimũ twarĩkia show, ũnjũrĩrie what is the county. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital.